Nisalimieni ni watu vitatu. Tukakia dekeka udogo ngabo na ibaba. Mwane keka kutena na kwa hebu ni mwane kile atesabiko no kana kulira muno. Wewe keti watu wa Mungu. Alulia ni matolika na no masoka mapaka tumato training ndetiwo. Ni itumoka ngeno mukiande kahuka ngakagale. Tondũ niĩ ndakĩhonokete tene kĩrĩa ndanekane kũgũa na mũndũ wa Ngai ndakĩagaga kũgũa nĩ agũaga na agokĩra ona Daudi nĩ agũire na agĩka atĩa marĩ kũmogaga atĩ hĩndĩ ciothe rũgano rwa Daudi rwagwetwo mũka wa Uria agwetwo rũgano rwa Daudi no kũgĩa rũgĩaga rũgeka atĩa rũkariganĩra wega wa Daudi nĩ ũriganagĩra hĩndĩ yothe mũtumia wa Uria eka nĩ tondũ ũrĩa ekire tondũ athire akĩoya mũtumia wa Uria akĩmũragithia na agĩcoka agĩtonya na kĩũrĩrĩ marĩ kuugaga atĩ Daudi nĩwe Ngai augaga atĩ Daudi nĩ mũndũ wa ngoro yake Daudi ni mũndũ wa ngoro yake no ĩndĩ yothe rũgano rwa Uria rwauguo wega wa Daudi wothe ũgeka atĩa andũ a Ngai hĩndĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa nĩ magũaga no magacoka magokĩra ũru nĩ kũgũa ũcoke harĩa wagũire wĩikare ha arĩkĩo ndĩreraga andũ ngamera we wagũire ũtũraga nyũmba ndũthiaga kanitha tondũ nĩ wathire ũkĩgũa ũgĩka kĩũndũ yatumire wenyaraga nginya ukirigwo atiriri ai no kahota guthie na mbere kugwa ni kwa ndungata ya Ngai no gukira nakuo no kwa mundu wa Ngai tondu mandiko mogaga mundu wa Ngai agwaga maita mũgwanja agigeka atia agigokira ono ndũinĩ ũrĩa ũreka ndũkanetĩkĩre kũhatĩrĩrĩka biũ atĩ ũtũre hau biũ geragia gũkirita wewe ũmũthĩ Nĩngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mathiĩte na mbere na kũnyiitĩrĩra kwenye mitandao na ninashukuru Mungu kwa sababu ni siku ya kwanza na tuko karibu watu 100. Hata hivi tumefika watu 100, si ndio? Kupigieni Bwana Yesu makofi. Ya kama hikura ndio kwa ndio kana ni mtiga gũthaka. Andũ nĩ macoka kuoneini iyo gũkora mũndũ ahingũra kanitha mena mũka na ciana ciao nĩcio sare nake mũtumia nĩwe ũratongoria gĩthomo mũthuri nĩwe mũcirika na akarega gũka nĩ kũritũha mũno ũguo for me I can say I'm favored ndĩmũrathime nĩ tondũ ndambĩrĩria na mbĩra na nĩ mũwapisha haleluya na ndĩnangĩ gũkũ me gũkũ mitandao-inĩ mathomire na ithume online na nĩngwenda kũmera Ngai amarathime na andũ a online nĩũka nĩ mahoga nĩ mwamahe namba wega mahothe okay namba itũ ya thimũ ni 0713 22 63 63 ikuruta Samuel Irungu unini rĩtwa rĩakwa he mũndũ ũranjũrĩria atĩrĩrĩ atĩ kana njĩtagwo Sami Irungu rĩtwa rĩa kĩbandĩ nĩ Samuel nĩkarenganio maita merĩ gĩcunguruma kĩmwe aikio mwena ũrĩa nakĩo gĩkĩ kĩngĩ ngahũthĩ haleluya Yesu haleluya leo ningependa kunena neno la Mungu na vile neno ambalo ninanena siku ya leo wahubiri ambao wametangulia walikuwa ndani ya roho wamekuja wakinenanga mpaka nashindwa nitawaambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ kiuma atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra kũrekia kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio kitu kile kile
waheire thogora no gĩgacoka. Ona angĩkorwo nĩ gĩagũtigire no gĩgacoka. Amen. Hĩndĩ ciothe andũ makĩaria ũhoro wa Daudi, ũhoro wa ũthamaki wake ũrĩa athegete ũthamaki-inĩ wake, monaga ũnene wake, no matimenyaga Daudi kũrĩa oimĩte. Maandĩko maugaga andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro, arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro maugaga atĩ nyina wa Daudi akĩgĩa ihu rĩa Daudi nĩ matiganĩte na ithe. No ithe wa Daudi etagwo atĩa? Mũtigakorwo mũtiũĩ maandĩko na nĩ mũkire. Etagwo Jesse. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa mohĩgĩrĩire maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Daudi aciarirwo ithe atekũmenya. So eciragia Daudi ti mwana wa Bwana Yesu asifiwe. Nĩeciragia Daudi ti mwana wake, na nĩkĩo amũtũmaga rũũru-inĩ, na nĩwe mwana ũrĩa warĩ mũnini. Ithuĩ haha tũikarĩte rĩ, no ngĩrĩcikiria kana gake karĩa gakĩhingaga na marigithathi nĩmo makĩhũthagĩrwo maũndũ-inĩ tondũ nĩ wagima. Ona Ngai nĩendete last bones. Ngai nĩendete last bones, na nĩkĩo Ngai endete atumia. Nĩkĩo mũtumia angĩkaĩra Ngai ũndũ ũcio nĩ wĩiguagwo. Ngai nĩaiguaga ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana rĩu nĩ mũrĩ wathiĩ mũkahĩtania na mũtumia waku, mũthenya ũcio ũgatinda na ndiũ, tondũ nĩo last bones cia Ngai. Tondũ mũndũrũme nĩwe wambete kuohwo, magĩcoka mũtumia akĩrutwo mbaru-inĩ cia mũndũrũme. Ũguo mũtumia nĩwe last born kwa Ngai. So Ngai nĩendete atumia mũno, hĩndĩ ciothe makaya nĩamaiguaga. Rĩu ngwenda atumia atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩendete last born cirĩ, nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma mwana wake ũrĩa mũnini gĩthaka kĩna nyamũ amwendete? Tondũ maandĩko maugaga hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Daudi arĩ kũu gĩthaka-inĩ, oragaga nduba na akoraga mĩrũthi na akoraga Goliathi. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ariũ anina metagwo Ashama, angĩ metagwo Aeliabu, agima othe ndamatũmaga. Atũmaga kamĩaka kamwana ka mĩaka 12 mũtitũrĩ nyamũ, nĩ tondũ ngoro-inĩ yake ndaugaga nĩ mwana wa arĩ mũthuri mwaganu mũthuri ũcio, tondũ au acirĩte na ngoro kauga atĩrĩrĩ, ndekwenda kũmũraga we ndagagĩtuĩke, nĩ tondũ Israeli gwakĩrĩ ilikuwa ni mwiko, hawezi kumuua mtoto wako. Lakini sasa instead ya kumuua yeye mwenyewe, enda na kumuneana gĩthaka, nĩgetha arĩo nĩ nyamũ gũtuĩkia kwĩrĩire gĩthaka. Rĩrĩa ũcio ũngĩ Daudi nĩarĩhĩte thogora. Rĩu mũthamaki wake ũgĩcoka gũthegea, nĩmũraraga mũkona nginya kũrĩa arĩkia kũraga nduba, arĩkia kũraga mĩrũthi, arĩkia kũraga irimũ rĩrĩa rĩetagwo Goliathi. Hau nĩho arĩrĩire ngumo. Arĩkia kũgĩa ngumo, athiĩ thĩinĩ wa State House, nake Saũlũ nake akĩmwarũka, akĩambĩrĩria kũmũhĩtaga nginya akĩhitha mbunge-inĩ ingĩ ciĩtagwo cia Adulamu, akĩhithaga cia Adulamu nĩ tondũ wa kũhanyũkio nĩ mũndũ gwĩtwo Saũlũ. Nĩkĩo mũthamaki wa mũndũ gwĩtwo Daudi wagacĩrire ũguo, nĩ tondũ nĩarĩhĩte kĩndũ gĩtagwo thogora. Haleluya! Ero ũcio ũngĩ kĩrĩa ũrĩhĩire thogora gĩtikũra. Ambia mwenzako ambacho umelipia kwa gharama hakitapotea katika jina la Yesu. Ndĩrathoma ciugo icio cia Daudi ikangenia mũno, tondũ ndĩrakinyire handũ ndĩrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa
Takatume hapo. Shukrani kwa hiyo. Chede wa Samueli wake kuma mwali wa ithatũ nginya 40 ndio gũtũthomera hau. Haleluya. Hĩndĩ ya Musa nĩathomire maandĩko, roho wa Ngai ũrũgire kĩigua ndathio wega nĩmũragĩhunjĩtie biũ. No mũthenya nĩtũgũthoma maandĩko nĩ tondũ nĩ wendo. Haleluya. Hebu nisomeni hapo tafadhali Samueli wa pili. Nani amefika mahali pale? Kama umefika mahali pale nionyeshe kwa mkono. Kitabu cha Samueli wa pili mstari ni wa 3 kuanzia hapo 14. Hakuna kwa chap bana jameni. Si mtu asome, chukua microphone usome hapo. Second Samuel chapter 3 verse 14. Chapter 3 verse 14. Kama umefika mahali pale iko kwa kuna hii. Haleluya. Daudi alilipia ufalme wake gharama. Ndipo ona ile analokiwa ni muruwe ule wetagwo Abusalomu. Tondu mandiko mogaga ati Abusalomu arũgamaga kĩhingo-inĩ akahĩmbagĩria o mũndũ. Alikuwa anasimama katika inaitwa ni gate. Kila mtu akiingia ndani, wewe unatoa base. Ni kwa nini kitu tunaongea kama msichana wewe? Ongeza base kidogo kwa. Namna gani? Na wacha kile kile haisikie kukiweka na kama hapo wasiki. Mbona kutoka Abusalomu alikuwa anasimama kwenye malango. Hii malango haisi kidogo utoe hiyo hall hiyo ndio inapiga makelele. Sasa umesikiliza kusikika? Unajua kuseti hizo vitu tena. Na haya mundu nasa hiyo isizana nyanya ya Qur'ani. My brother, ndio korowe chap hao. Amen. Sasa imesikika. Hiyo makelele inaisha. Haya tena msiweke hai sana. Sawa. Wacha ikania hapo. Abusalomu alikuwa anasimama katika malango ya kuingia katika Yerusalemu. Itora ndio Daudi. Alikuwa anasimama katika malango, kila mtu akipita anamuhembelia. Bwana Yesu asifiwe. Omodo wote wakagira ngati akamuhembelia. Akamwira korone ni wako na singa ucio wako. Igia gwikira maita na ihenya maita taikumi kukira baba. Mandiko mauga Abusalomu akiwini ngoro cia andũ tondũ arũgamaga kĩhingo-inĩ ta gĩkĩ. O mũndũ akĩhĩtũka kĩhaga akiwini ngoro cia andũ. Nginya hĩndĩ ĩmwe mandĩko maugaga atĩ andũ othe makĩhana ta magarũrũka mũthamaki. Watu wote wakamgeuka mfalme. Walipomgeuka mfalme akabaki peke yake mpaka akatoroka kwa State House akaenda Mungu. Ndipo hiyo wao wakaondoka leo kwa ile tena ile kakiuma Daudi. Ngeta wote hapa. Oni State House hapo wamekagiria inairudia kamuruma nginya kamwira hanathi akamuruma muno. Hĩndĩ ĩyo Daudi orete ũthamaki-inĩ na mũndũ ũrĩa wamũtegeria nĩ mũriũ Hisama akimũgarũrũka. No nĩ tondũ Daudi nĩahirio ũthamaki wake. Ona agarũrũkĩtwo no acokire kwamũkĩra ũthamaki wake rita rĩa kerĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kile wateire na nĩũrĩhĩire thogora, Mungu atakurejeshea katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri. Yesu Mungu anaenda kurejesha kile ambacho kilipotea. Haya ndio kama handu hatakono. Haya hanga atiriri. Mundu wetwa Daudi ri. Hemo yetu wa Saul agorite. Akabora sheria ikonde. Igararimo. Cia nyama ya gerima. Nemo nyama ya gerima. Nyama ya gerima ndiriko. Mundu wetusaba watoto ni alina uruno na Daudi amuheire kigeranio kiritu akimwira atiri nigukuhe mwitu wako wetagwo Mika no nawe ndũkũmũrĩha na mbe
My friend, kĩndũ kĩene ndũkanoe. Kĩndũ kĩrĩhire thogora ndũkanoe. Mũirĩtu ũcio wetagwo Mika, maandĩko maugaga atĩ nĩathiĩte na akahikio nĩ mwanake ũngĩ. He mwanake wathiĩte akamũhikia na agaikara nake. Nayo hĩndĩ ĩgĩkinya, Daudi agĩtwo tondũ rũruka rwa Saũlũ arĩkia gũkua na mũrũwe ũrĩa wetagwo marĩ ũrata Jonathan, arĩkia gũkua ũthamaki wa Saũlũ ũkĩrutaga nginya rĩu makĩenda gũka kwĩnyitithania na Daudi nĩgetha Daudi aathage guothe Isiraeli. Nake Daudi akĩmera rĩu itanamba gũtuĩka mũthamaki wanyu, ambai mũndehe mũirĩtu wakwa, mũhiki wakwa ũrĩa ndagũrire na ikonde igana rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Kĩndũ gĩaku kĩorĩte na nĩ warĩhĩire thogora, Jehova akĩenda gũgũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maita igana rĩmwe nĩegũgũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tusome hayo maandiko, ni matamu sana katika jina la Yesu. Tusome hayo maandiko. Roma rĩandĩko rĩu, ndũkanegwatĩrĩre kĩndũ kĩene. Kĩndũ kĩrĩhĩire thogora. Nake Daudi agĩtũma njama kũrĩ Ishi-Boshethu, Yes. mũrũ wa Saũlũ, ĩkamwĩre atĩrĩrĩ, negera Mikali mũtumia wakwa ũrĩa ndarutĩire ikonde igana. Yes. Cia nyama Agĩrima. cia Filisti nĩgetha ndĩmũhiki. Amen. Tekeko kĩhautuga mwanake ũcio etagwo atĩ, he karĩtũ etagwo mwanake ũrĩa woete mũtumia wake etagwo rĩrĩ, etagwo Patieli mũrũ wa Raisi. Patieli mũrũ wa Raisi arocokia indo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Patieli arocokia indo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa wagũrire na thogora, kĩrĩa warĩhire karama, kĩrĩa waitĩire gĩthino, kĩndũ gĩaku gĩothe kĩũrĩte, Jehova Ngai arogũcokeria maita 60, maita 40 na maita 100 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Kĩu wateire nĩgĩgũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Daudi ona atete ũthamaki. Na mũndũ gwĩtwo mũriũ ũcio wetagwo ti Jonathan, warĩ gĩcunjĩ kĩnene we warĩ mwanake mũrũngarũ ũguo etagwo Abisalomu. Amũingatĩte thĩinĩ wa State House, na Daudi akĩũra agĩthiĩ kũmũhitha, akĩmũrehitha atĩ mũriũ. Kwĩ hĩndĩ ikinyaga mũndũ akagarũrũka nginya nĩ andũ arĩa mamwendete. Hallelujah. Andũ arĩa mamwendete. Kwĩna mũthuri mũthuri akuĩte, mũthuri agakua, ũkaigua mũtumia wa kũu na ciana cia kũu nĩ agarũrũkwo nĩ bamĩrĩ ya mũthuri na agacoka gatunywo nginya mũgũnda, agacoka agatharĩrio na akaingatwo na mũgũnda akĩrwo kũre na indo ciake igatahwo. Mũrĩmo wa ũndũ ta ũcio Daudi agarũrũkĩtwo nĩ andũ a ngoro yake. Na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũriũ ũcio wetagwo Abisalomu agĩkoma na atumia a ithe, akĩmaarĩria mũthenya kwĩ barigici, akĩmaarĩria agĩkoma nao one by one nĩkĩnyararo. No maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Daudi nĩarĩhĩte ngarama. Abisalomu ndarĩho ithe akĩũraga mũrũwe. Abisalomu ndarĩho ithe akĩũraga Dufa. Abisalomu ndarĩho ithe akĩũraga Goliathi. Hallelujah. Mũndũ gwĩtwo Abisalomu endaga kuoya ũthamaki na ũhũthũ, no ndagĩraga ũthamaki ũrĩa endaga kuoya. Woragĩirwo mũrũthi, ũkoragĩrwo Dufa, ũkoragĩrwo irimũ. Hallelujah. Nĩ ũthamaki waitĩirwo thakame, na nĩ ũthamaki warutirwo gĩthaka.
tathikiriria wewe wathie maandiko maugaga atĩrĩrĩ mwanake ũcio warĩ na mũirĩtu ũcio wetagwo Mikali. Mũirĩtu ũcio wetagwo Mikali wagũrĩtwo nĩ Daudi na ikonde 100 cia ũme. He kana yathiĩte kamuona ĩkĩmũhikia ndũkanaikare na kĩndũ gĩtarĩ gĩaku. Maandĩko maugaga akorirwo tondũ ciana ciake itirĩ ndoke igũrũ agĩtunywo akĩamũrũmĩrĩra mũthenya mũgima akĩrĩraga amagũtunyire kĩrĩa gĩaku kaingĩ arĩ maconorithia kwĩrĩgĩrĩ kinyamarĩre wĩna marĩtwa rĩa Jesũ kaingĩ arĩ maconorithia akanahumba aroni moneke makĩrĩra wĩna mũtwe rĩa Jesũ. Haleluya. Teremsha hapo kidogo jamani. Teremsha. Nake mũthuriwe agĩthiĩ amũrũmĩrĩire akĩrĩraga thutha wake na nginya kũndũ gwĩtagwo Baruni. Nake Abuna akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hũndũka. Nake agĩcoka akĩhũndũka. Mũirĩtu ũcio hĩndĩ ĩrĩa atunyanirwo kũrĩ Kandeo, Kandeo yamũrũmĩrĩire mũthenya mũgima akĩrĩraga, oi bibi yakwa, oi coka. Akĩrũrĩra na mwetagwo Abuna akĩmwĩra hũndũka. Ona ndathairio eno hũndũka coka ũragũrĩra mũkawena nĩkĩ mũkawagacĩrio ikonde 100. Haleluya. Wale ambao wasijikikuyu hili kali jameni ndũkanaikare na kĩndũ kĩa mũndũ arĩa makwatĩkire mĩgũnda yaku no maragũcokeria na thoni maragũcokeria makĩrĩraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aragĩrĩire kũmeka thoni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩngenaga mũno nĩ ũhoro wa Ngai. Ũhoro wa Ngai nĩ mwega. Mũrũire witũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa wanatĩra thogora kĩndũ gĩgĩrĩ karama ona kana nĩ mũtumia ona ũngĩgwo mũtumia waku nĩ oragwaku na nĩ waku nĩ wamũgacĩrĩire nĩ ũrutĩire thogora no mathegeka mũgaciara ciana ndũkanamake macaria witũ no agacoka tondũ nĩ kĩndũ gĩaku nĩ ũrutĩire thogora. Mũndũ gwĩtwo Absalomu ciana icio cia Daudi ciarĩ maũndũ maingĩ. Ũngĩthoma tũrũgano twa ciana cia Daudi ciarĩ tũmaũndũ tũingĩ tondũ harĩ ona ĩmwe njane ĩmwe yathiĩte ĩgakoma kũndũ gĩtuĩte nĩ ndwaru etagwo Gati. O mũriũ wa Daudi agathiĩ agĩkomithia kũndũ no nĩ mwarĩ wa nyina endaga Tamaru atabulana na dada yake akajifanya ndio alishoka kimwambia ndugu yetu tusabasi ya murugi akamwambia tusabasi demuone na tahoka kuona hivyo walibeti na hata aliponi jana mo yataraga ndugu kande mo yataraga na yale dara ndio ndio kulia kuikara nao no mutire wewe ukiuma thini wa mutire wewe ukiuma thini wa wewe wao usikirira yake kande mo yale ndio ũgwĩkathĩrĩri tondũ Kandeo wĩtagwo endaga gũkoma na mwarĩ wa nyina athire kĩmwĩra atĩrĩ niĩ nyendete mwarĩ wa maitũ nginya ngaigua ta ingĩrwara. Kandeo kĩmwĩra reke ngũtaare niĩ wĩtue wĩ mũrwaru wĩtue wĩ mũrwaru ũmũũrie ũrenda ũmũũrie ndĩrenda kũrugĩrwo tũmĩkorogo ũmũũrie ũrenda kũrugĩrwo tũmĩkorogo no mũndũ ũrĩa ũgũkũhe tũmĩkorogo tũu nĩ mwarĩ wa maitũ nĩ waingĩrani ũĩke ũrĩa ũwe mũirĩtu agĩũka akĩmũrehera tũmĩkorogo nayo njane ĩgĩkoma nake. Kanda cia Daudi kana ciana cia Daudi ciarĩ mĩtugo mĩingĩ. Harĩ ũngĩ ningĩ wetagwo Adonija. Mũrĩ mwathoma ũhoro wa Adonija ũrĩa weyamũrĩte na mũndũ ũmwe wa gũkũ mabũrũri-inĩ akĩitĩrĩria maguta maandĩko maugaga atĩrĩ agĩcagũra athuri 50 gũthiaga matengerete mbere yake agĩcokagia na mũnabii wa kwĩrathĩra na kwĩitĩrĩria maguta nake akiuga nĩwe mũthamaki. Ciana cia Daudi ciarĩ maũndũ maingĩ no ũrĩa ũkenagia nĩ ũcio wendaga gũtunya ithuĩ ũthamaki. Endaga
gũthogora mũriũ ũcio wa Daudi ndarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Daudi oraga mũrũũthi, ndarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ithe atwaraga Daudi hũru ekaga kambia ga ikũmi, ndarĩ kuo Daudi akĩruta kũhũra ngita arĩ gĩthaka, ndarĩ kuo akĩũraga irimũ akĩgethana na irimũ rĩa nemete Isiraeli ng'ima, ndarĩ kuo akĩhiũria kĩgotha. Rekei ndute mwĩre acio mendaga kũmũnyamaria matiarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa marĩhaga thogora, gũtirĩ mũndũ warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa warĩhaga thogora, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũra gĩgũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩmũgũcokerio kĩndũ mateka in Jesus mighty name. Hallelujah. Ona niĩ ũtungata wakwa nĩndĩreheire thogora, ũtungata wakwa nĩndĩreheire thogora, gũtirĩ mũndũ ũkũndunya ũtungata wakwa. Nĩndatũrĩtie maruhinĩ mwa 2014 ngera Ngai ũhoro wa ũtungata wa kũhunjia, na mũthenya wa ũmũthĩ ciikagwo kũrĩa marĩ ndanetie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Matiarĩ kuo arĩa mararĩria mũrũ makĩmeraga cabi nĩ gwĩtua aretua ake cabi areiganania nao, nĩ gũtirĩ mũndũ ndĩreiganania nake. Niĩ ndokĩte gũkũ 2014 ndarĩ maiposa, andũ aya othe mũrona gũkũ matiarĩ kuo. Nilianza 20